Mwiroreri mwende ni twacokereria ni ikerekaria keri na ria muthiari atabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Agnes Kagure agitutariria maingi mamwigi na ni umwe wa aria magwetetwo ica ikuhi ni governor county ya Nairobi Mike Sonko to umwe wa atumia atano aria acagurite matuike anini kana umwe wao niwe ugutuika munini wake no ginyagia umuthi ndakiri aruta ritwa ria nucio twambiririe na hau weiguire atia werwo ni ugutuika deputy governor andu ni maranyotera iturwa cio tongoria uko bururi-ini muno reke njuge Njoroge nie hindi no ya ithurano Jubilee ndamirutire wira rirutire na ngoro imwe focus yo donate insurance no yo ndarehire ha guteithiriria Jubilee na nie ura ndendaga no Jubilee ikorwo na MCA aingi Nairobi koguo nitwarutithanirie wira na andu aria othe macaragia ite guku Nairobi rira Igathe aumire tondu no ndakimwe kinya hau mbere ni ndaiguire uru muno na ndetire Igathe na tukinywa cai na ngimwira Igathe tondu we ni uranyitagira ruriri rwitu reke ucoke mukaranirie na governor na thondeka appointment na agithie kinya kwa governor mucii no matiakiguanire kurio itumire ciatumire mage kuiguana koguo ni ningendire muno Igathe athie na mbere tondu mibango ira yari ho yari Igathe arute wira wa wabici tondu akiri mundu kuma corporate world na ithuothe ni twamutrustite nake governor ni mwega muno hari politics koguo riu that synergy ni ngiatwarire Nairobi na mbere koguo ni ndaigure ni ndathirwo ni hinya na o hindi yo ni ndakigure ritwa riakwa ria gwetwo among atumia acio angi na uhoro ucio ni wanyitirwo mukonde ni munene wa bururi muthamaki witu Uhuru Kenyatta rira raugire ati rimwe no ende Kenya igathwo ni mutumia na oho uhoro ucio wake uranyitwo mukonde ni munini wake Dr. William Ruto arauga no ukorwo na tugikinya 2022 running mate wake agakorwo ari mutumia ngakiona riu atumia ni aingi athure ite-ini especially governors hena governor wa iguru hena governor Laboso na hena governor Gilu tukauga marute wira na hinya nigetha hindi iyo ingi mutumia uria uriukaga utongoria kuhoya utongoria kuri Wanjiku acio nio benchmarks cia utongoria wa mutumia hana atia na ningi munyaka ungi twenaguo oguo ugwetire ati nie the patron wa university ciothe ni njui youth we included mwe 70% ya bururi na mutongoria wa bururi ni aratwikire wega muno tondu aratuheire Amina Mohamed wa mathako na Kobia wa youth koguo at least youth ina atumia marorotwo ni atumia koguo ni ona ritwa riakwa ria gwetwo ni ndamenyaga ndautire Jubilee wira muno no ndiaki expectaga uguo ati gukorwo ati gitongoria no ngauga ati to nginya mundu akorwo ahetwo giti nigetha utongorie koguo no utongorie in whatever capacity kana we mutumia share wa Gumbacho ruta wira na kio nigetha bururi utu tukurie ithuothe koguo Sonko o mutumia uria ari heana no we andu tukamukiria itura ria Tetu ni riwekaine na kuruta njamba Kimathi wa Ciuri kuu ni kwaumite Mutigaire wa Ngare wa Mathai kuu no kwaumite na mutumia uria wakinyire gikiro gia gutuika field marshal Muthoni Kirimo na keumite Tetu hi thiini waku kuri na nyota wa kuhuranira giturwa kia utongoria miaka yukite ni njuge kuringana na uguo andu mokaga makehoya ta kiama kiu kia albinism hena chairman Senator Mwaura ukoretwo akirutira wira kiama kiu wega muno oguo andu mokaga makehoya nduike patron wao kurio kiria makoragwo monete ona arutwo aya mayuka kwihoya hari ni kurio kiria makoragwo monete actually ngikwira horo wa Majoroge ni no ni kurega ndegaga imwe patron andu matatu ni marokite na boda makauga nduike patron wao no ndirona tondu ndio ciarinde wa onjoria aya nini ndiroko ngiona icio ni irikinya handu ituike murigo no njokerie Mwathani ngatho ni kiria andu aya makoragwo makiona mayuka kuri nie na ndingigithura muno kuoya makinya maria atumia tacio ngatha ta Professor Wangari Maathai ndingigithura muno tocio ucio umite o haria hikite ica ikuhe ni turakuonire na gikundi kia arutwo ma university ayo tongoragia muthiete nginya kwa the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga na muragia na giikaro kia mahindo we kahinda kanene hi ni maundu mariku muraragire na ni ati urongoreirie ugitongoria arutwo aya mendaga guthie gutwara mateta mao ma extrajudicial killings tondu crime rate university ni ikoragwo itheiga iguru
koguo kona aingĩ ao nĩ marakua ta hĩndĩ maugĩte 6 nĩo makuĩte. Oho nĩ mendaga kũnyita itemi rĩa corruption. Nĩ maugaga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wathiĩ na mbere ũrĩa ũhana rĩ nĩ ũrĩ ũthiĩ ũthire. Ndambĩte ngamatwara kũrĩ minister wa education rĩrĩa ararĩ Amina Mohamed, na niĩ ta patron wao rĩ wĩra wakwa nĩ kũ-facilitate ũrĩa marenda kuona, harĩa marenda gũthiĩ akorwo mena trip marenda gũthiĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnini mwathani andathimĩte nakĩo rĩ ngoko ngamateithia. Tũrĩ o hau we nĩwe patron wa kĩama gĩkĩ kĩa onjoria nini. Onjoria marĩ na makĩria ya mwaka ũmwe makayaga. Mauga indo ciao nĩ magĩrire makĩrehe Mombatha, makĩhingĩrĩrio hau, gũkĩgĩa mũngũrũrio wa kũrora iria ikinyanĩirie na iria itakinyanĩirie, no na iria ciakinyanĩirie itirĩ ciauma. Hihi nĩ makinya marĩkũ ũratacũkia kuona ũrĩ na ũhoti wa kũhungura mĩrango mĩnene o matangĩhota kũingĩra gũtigĩra hihi nĩ mateithĩka? Reke njuge kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ Njoroge rĩ nĩ atĩ andũ makĩrehe indo kuma China rĩ iria ciarĩ meri-inĩ rĩ igĩkora igĩkinya gũkũ watho nĩ wauma wa counterfeit ucio kwaga gũkinyanĩrĩria gĩthimo kĩrĩa KEBS maheanĩte. Na nĩ tuge ona gĩthimo kĩu rĩ nĩ wega mũno thirikari ĩrore tũtigakorwo gũkũ Kenya nĩ ithuĩ dumping site ya indo iria itakinyanĩire. Koguo thĩna ũrĩa wokire rĩ nĩ time ĩrĩa yaheanĩtwo ta grace period ĩgĩkorwo ĩ nini atĩ mĩrigo ĩrĩa yarĩ high seas rĩ ĩgĩkinya gũkũ rĩ ĩgĩkora watho nĩ ũra-effectirwo. Nĩ twathire Harambee House na tũgĩkora PS Kĩbico na PS agĩũka akĩaria na mũnene wa bũrũri, na nĩ twaheirwo mũndũ ũgwĩtwo Muciambo na tũkĩheo Waita, na nĩ mokire na magĩtũthikĩrĩria, na matũthikĩrĩria rĩ magĩtũhe amnesty. No ihinda rĩrĩa twahetwo amnesty rĩ rĩgĩkorwo rĩrĩ inini mũno atĩ mĩrigo ĩrĩa ya report rĩ no 50% yahotire gũkiriwo. Na nĩkĩo tũroragia mũnene wa bũrũri atũhe amnesty ĩngĩ tondũ ũtũro nĩ ũritũhire, kwĩna thĩna ũtahana. Na niĩ ndĩciarĩ ndĩ wao rĩ niĩ ndĩmaheaga mwĩhoko na ngĩmatwara Kenya na haha he minister wa wonjoria mũndũ ũgwĩtwo Munya nĩ atũheire ndagĩka nini agĩtwĩra nĩ agũtũhe mũcemanio ũngĩ, no ihinda rĩa mũcemanio ũcio rĩ rĩtirĩ rĩrakinyĩrana. Koguo kũrĩ ona struggles nyingĩ na mathĩna ma onjoria nĩ maingĩ mũno tondũ kinya hawkers rĩ tũkoretwo na hawkers 20,000 na ica nĩ every 5 years Njoroge nĩrĩo census ya hawkers ĩkagwo nĩgetha kĩ ateti maheo kura. After every 5 years kwĩna census ya hawkers, na hawkers aya rĩ kanjũ ĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩngĩmaceto na ĩcetwo andũ aya matatũ tondũ hawker no nginya arũmĩrĩre mũthii wa matatũ, na mĩgũnda tondũ nĩ mĩingĩ mũno ya kanjũ rĩ gũkũnindio mũtaratara. Koguo onjoria me na makaya manene mũno, na no tũrakiuga atĩrĩrĩ ihoya ritũ mũthenya ũmwe rĩ mũthamaki witũ wa bũrũri nĩ agũtũthikĩrĩria na atũteithĩrĩrie kũruta mĩrigo ĩyo ĩpoti. Tũrĩ o hau nĩ ũnyitĩte itemi nene mũno kũgerera Kikuyu Council of Elders, kĩama gĩa athuri a Gĩgĩkũyũ, kũmateithĩrĩria gũkota makorwo magĩkinyanĩria maũndũ merĩ harĩ gũtigĩrĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ wacoka ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo ya tene, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mũtukanie. Ciana ciaku nĩ ciaragia Gĩkũyũ? Twambĩrĩrie hau. Reke njuge ona niĩ ndĩ victim tondũ ciana ciakwa ciũĩ kũigua no itiũĩ kwaria, na nĩkĩo ndĩranyita mbaru riboti ĩraumire ya United Nations ĩrauga atĩa? Ĩrauga thutha wa mĩaka 20 tũgĩkinya 2050 rĩ rũthiomi rwitũ nĩ rũgakorwo rũhukĩte, na twarora na mĩikarĩre itũ rĩ nĩ ĩrathiĩ ĩthirĩte tondũ tene Njoroge mĩaka itũ rĩ kwarĩ na thingira, athuri metaga imwana thingira magathiĩ makerwo ũhoro wa mĩikarĩre. Ithuĩ aciari aitũ atumia rĩ nĩ matwĩraga tũgĩota mwaki rĩ nguo nĩ ĩgucagio, no rĩu thingira ũcio kana guota mwaki ũyũ na aciari nĩ mahang'ire mũno. Kũhang'a kũu nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga ciana igate mĩikarĩre itũ, igate rũthiomi rwitũ, na reke njuge aciari nĩo marakorwo na mahĩtia tondũ tũngiuga atĩ nĩ atĩ tondũ mũndũ nĩ aciarĩirwo gũkũ Nairobi nĩkĩo ararigwo nĩ rũthiomi rwitũ rĩ, ngarigwo mũthamaki witũ wa bũrũri rĩ nĩ ũiguaga ũrĩa aragia Gĩkũyũ gĩthaka mũno. Na nĩ kuonania atĩa? Nĩ kuonania nyina rĩ ndarigirwo nĩ kũmũtara na kũmũrera na kũmuonia rũthiomi rwitũ nĩ rwa bata.
o tå rä o hau tå gagäcokeria ngatho ngatha itå ägwätwo Mama Ngina tondå nä arerete ciana ciake ikimenyaga Gikuyu na ä yo nä ngatha twagä rä gå korwo tå kä rå mä rä ra tå tirauga atä nä tå thire wä ra nä kä o ciana itå itaramenya Gikuyu. Rä rä a Kikuyu Council of Elders marokire maranjä ra nä makwenda tå cokie rå ä må karo rä å ndå ire witå na mä tugo itå tondå rä u å rä a watå mä te moke rä nä marä very concerned after Dusit ukaigua Kamau na Njoroge nio maragwetwo undu tari wa happen na utangĩcirĩirio nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mahĩtia ti mahĩtia matangĩcokerwo tũkauga twambĩrĩrie ciana citũ onakorwo nĩ harĩa cirĩ rĩ twambĩrĩrie gũciruta rũthiomi rwitũ na mĩikarĩre itũ hau nĩkĩo gĩatũmĩte Kagũre Foundation support Kikuyu Council of Elders harĩ gũcokereria rũĩ mũkaro. Nĩkĩ gĩtongoragia Kagũre? Kagũre rĩ mathĩna marĩa onire agĩkũra rĩ ũguo ndateithirio rĩ nĩgĩo wonaga ngenda gũteithia andũ angĩ tondũ ũngĩtũma mũirĩtu ũmwe kana mwanake ũmwe akũre rĩ nake nĩ akũgucia erĩ koguo ĩyo nĩyo ĩndrivaga. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũranyita Mwathani akũrathime na akũhotithie gwĩka maingĩ na marĩa wambĩrĩirie matuĩke ma gũkinyana na kũgacĩra tondũ ta rũrĩrĩ rũngĩtuĩka nĩ rwacoka mũkaro gũkĩgwetwo marĩtwa marĩa mateithĩrĩirie gũcokia rĩtwa rĩa Agnes Kagũre rĩtikaga. Nĩ ngatho na mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wakĩiguĩra twĩtĩe na twĩthũnũre nĩ ũndũ wa rũthiomi na mĩtugo na ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ. Tũkũnyitanĩire na Agnes Kagũre, thũmbĩ ciake nĩ nyingĩ, nĩwe patron kana nĩwe mwambĩrĩria wa foundation ya Agnes Kagũre Foundation, patron wa arutwo ma university, patron wa andũ arĩa marĩ wathe wa ngothi, ningĩ nĩ mwonjoria na nĩ mũteti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo nĩ wakĩthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani nginyagia hĩndĩ ĩngĩ, gĩa na ũtukũ mwega.